Peter Githinji Kioi kuma itũra-inĩ rĩa Kĩangwenyi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe arĩa marerahĩra wĩyathi thutha wa gũkorwo na macegera kwa ihinda rĩa mĩaka 13 njera-inĩ ya Kĩng'ong'o, no ũmũthĩ ũyũ nĩagĩte na mweke wa kuona nja wa thingo cia njera. Mwaka-inĩ wa 2011 nĩguo Githinji agĩire na ndũgamano na mũtumia wake agĩthitangwo na mahĩtia ma kũnyita mwarĩ kĩa hinya na agĩkinya igoti-inĩ na gũtuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 20. Kĩarĩbo nĩ katwaranĩtie na mũtumia aketha kĩgwatio gĩa kwĩgwatia nani kĩndũ gĩa kũndengia ndũĩ bakuhĩ nake, no rĩrĩa athire kĩndũ gĩa kũnjethana nake akĩetha gĩkĩaga akĩigĩrĩra igoti-inĩ ndamũtemanga kwathio wĩiro ũcio kĩaga. No mũthenya wa Juma ndũkauma meciria-inĩ ma Githinji kuona atĩ nĩho mũtũrĩre wake ũragarũrũkĩire, na rĩrĩa aretirwo na kũmenyithio atĩ nĩarekererio thutha wa gũkorwo gũtarĩ na wĩira wa kũigana cira-inĩ ũyũ wake. Ndathunguruma kagora 11 ngarutwo ngatwara cero ngabũrwo ngĩtĩrwo cero maĩ ngarigwo gĩtũmi nĩkĩ, no ndathi kũria mũnene wa njera akanjĩra we tulia, hiyo ni sheria ya wapi ya hapa, ndarĩ ndĩko ũndũ ũngĩ ngĩboya Ngai akĩndethia na nĩkĩona ndĩgũkũraia ũmũthĩ ũyũ. Mĩaka 13 njera-inĩ mũtũrĩre wa Githinji nĩ ũcokete thutha na njĩra nene, akiuga atĩ kĩrĩa gĩothe athũkũmĩte mbere athiĩte njera nĩkĩũrĩire, famĩlĩ ĩrĩa nayo ĩkĩhurunjũka na ũmũthĩ ũyũ arambĩrĩria werũ ta mũndũ waciarwo rĩngĩ, no ngoro-inĩ yake nĩoheire arĩa mamũbangĩire njama ĩno. Kiria ngatho na ndĩrakena na ndĩrauga kwĩ Ngai ivinda rĩngĩ na marua twanaturia na maboya twanaboya na kwĩra Ngai mũthenya ũmwe mĩrango ya njĩra nĩĩkabingũka na arĩa mekorwo kũrĩ nĩ matuĩke makuma, arangĩri moe mĩcinga meũrage, ivinda rĩrakinya rĩira, mĩrango ya njĩra ĩrabingũka, Githinji aratuĩka wa kuma njera. Nduma ndĩ mũndũ ũte kĩndũ tondũ kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩonde nĩ kĩaburunjirwe ngĩtigwo nĩte kĩndũ, nĩ manyamũkĩire o wegeira na kĩmwana kwa Steve nake nĩarĩ bona aracerekerera ndeto ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩangwenyi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.